Kũringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, o mwaka atumia 5,000 nĩ makuaga makĩheo ciana, makĩria arĩa magĩra mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kura mũno. Kaunti ya Murang'a ĩrĩ itari-inĩ rĩa kaunti 12 bũrũri-inĩ iria hamwe nacio nĩ Garissa, Turkana, Wajir, Tana River gatagatĩ kaingĩ iria itongoretie na ikuũ ici, hamwe na cia ciana iria magĩa gũkua na iria ciahonoka igakora itarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia aingĩ metĩkĩre kumĩra mathiage clinic nĩ ũndũ wa kũrora ũgima wao na ũgima wao wa ciana magĩkũra. Na nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ ici, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iyũkĩtie mũbango wa kũhũra atumia arĩa mohete nda njeki, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra o mũtumia o handa nĩ ambĩrĩria gũthiĩ kliniki thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Arĩa tũrahe ũmũthĩ arĩa makũinũka na mbeca na arĩa angĩ nĩ tũkũrĩhĩra NHIF cover nĩ arĩa maciarire kuma mweri wa Novemba, tondũ acio angĩ anahau kabere nĩ marĩhĩtwo. Arĩa mena active NHIF cover nĩ tũkũmarĩhe 1,500 na arĩa matarĩ na cover makũinũka na 1,000 mũhuko na tũcoke tũmarĩhĩre cover ya mĩeri 3. Tabarĩra ĩno no ĩrarũmbũiya airĩtu arĩa magĩa ciana na matikinyĩtie mĩaka 18 kũrĩa maraheo indo itiganĩte cia kũmahotithia kũrera ciana ciao, gũkũ makĩhinyĩrĩrio gũcoka cukuru na gũtwarithia ũtũũro wao na mbere. Tũirĩtu tũrĩa tũrauma high school kana tũrĩa tũrathiĩ twĩ primary na nĩ tũgete nda, tũkama encourage mũtigatuĩke stigmatized nĩ community. Twana tuona twaciarwo metĩkĩre kũrera. Iratwarithio na mbere sub county-inĩ ciothe, haha atumia aritũ magĩtarwo bata wa gũthiaga kliniki na ũgwati ũrĩa mangĩkorwo naguo hamwe na ciana ciao mangĩaga. In the spirit ya kĩndũ gĩtagwo universal health care ĩrĩa tugaga tũheaga andũ accessible, available and affordable health services, nĩkĩo maternal support program twamĩambĩrĩirie. Mũbango ũyũ wa thirikari ya kaunti ũrongoreirie kũnyihanyihia ikuũ cia ciana na manyina mao, na oho gũtigĩrĩra ciana iria ciaciarwo nĩ ciakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Murang'a Level 5 kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.